Mashidano macio matanyitwo gũkũrana na gũteithĩrĩria arĩa mena iheo ngũrani no matikotete gũcirutithia wĩra. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akĩranĩra kũmateithĩrĩria gũkũria taranda ici, augĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ morire njohi-inĩ ona gũkorwo marĩ na iheo mangĩrutithia wĩra. Mwĩtĩkĩre tũnyitane guoko tũtindĩke mũbango na mbere, na mũndũ angĩkorwo na talent no hete kũmũteithia na ũgĩe mbeca nyingĩ. Oho mũmbunge ũyũ nĩaranĩire gũthondeka werũ studio iria ciambĩrĩirio mwena wa Kĩrwara gũteithia mbeũ njĩthĩ no igĩtiganĩrio. Ma MCAs arĩa marekinyĩtie ona makenyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuoya mweke ũcio na kuonania ũrĩa mangĩka nĩguo manyitĩrĩrwo gwĩtwarithia na mbere. Enyeji ya madumwire please usaje hanini. Nĩguo bado marathũkũmĩra haha. Nĩtuo gaitũ. Twari marainĩra haha magathũkũma. Mashidano maya megũtwarithio na mbere wadi-inĩ ciothe, ahotani magĩtanywo gũtugwo na iheo ngũrani na ho gũteithia ũrĩa mangĩona mbeca na iheo icio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.